Yvonne Wanjiru Mwangi ahũndũrirwo na mũciĩ rũcinĩ rwa gatatũ ga kiumia kĩhĩtũku thikũ ĩmwe tu thutha wa gũcoka thukuru-inĩ wa St Charles Lwanga mwena wa Karĩma Mwaro Kandara thutha wa kuma rũtha rũnini rwa gatagatĩ ga tamu. Nyina nĩwe Monica wa Kahiũ ena kĩeha kĩingĩ aratarĩria ũrĩa erirwo akaroka mũthĩ wa gatatũ agatarĩrio mahĩtia matatũ marĩa atambire gũthererio marĩa mwana wake ekĩte ona gũtuĩka thutha ũyũ nĩacokete kwĩrwo atĩ mũirĩtu wake erĩtwo nĩacokire na nguo nguhĩ na akahaka njuĩrĩ kĩmĩko. Reke njuge nĩ tũthiĩte kũndũ kũingĩ kũrĩa tũrakĩgeria gwĩcirĩria no tũtirĩ tũrakorwo tuonete anja. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo mũciari ũyũ ehoire thukuru mwana ndakaingatwo wa gatatũ kuona nĩ arĩ na karĩko na ndagĩtarĩ na ũguo akĩhoya agathiĩ wa kana no mũthenya ũcio wa gatatũ hwaĩ-inĩ auma thibitarĩ ahũra thimũ thukuru kũmenya aroke thaa cigana nĩrĩo erirwo ũũ nĩ thukuru. Anjĩrire mahĩtia nĩ macio nyandĩkĩte hau marũa-inĩ. Ngĩkĩmũria marũa meha, agĩkĩnjĩra enamo, ngĩmũria enamo kũ, nĩ ndĩmũriricire cukuru thaa igĩrĩ, ngĩmũria na gĩtũmi kĩrĩa kĩgiririe ũhũrĩre thimũ ũkĩmũririci rĩ nĩkĩ, akĩ end up my conversation. Na thutha wa thikũ gũthianga Wanjiru atekuoneka, bamĩrĩ yake ĩkoretwo ĩkĩnyitanĩra na rũhonge rwa ũthuthuria DCI gũkũ Kandara o hamwe na thukuru ũyũ gwetha Wanjiru kũrĩa gũkinyĩria rĩu mwanake ũmwe ahũngĩtwo mahũri thutha wa namba yake ya thimũ gũkorwo ibuku-inĩ rĩa Wanjiru na ningĩ thimũ-inĩ ĩrĩa Wanjiru ahũthagĩra e rũtha mũciĩ na kũrĩa kuonekire nĩ marĩtie rĩa mũico atanacoka thukuru wa kerĩ. No principal nĩ akoretwo agĩ cooperate maũndũ-inĩ marĩa mothe tũrathiĩ tũcokete gũkorwo nake ũguo rĩu tũtirĩ tũrakĩgĩa na njĩra kumanagia na hau. Ĩndĩ andũ a kanitha ũrĩa Wanjiru athomaga hamwe na andũ a itũũra arĩa mamũĩ maramũtarĩria ta mũirĩtu ũtarĩ kamene kana iroro. Ndirĩ ndamona na ihĩtia na ndirĩ ndamona mena mũndũ ona akĩinũka arainũkaga mena airĩtu arĩa angĩ no ndangĩ hatirĩ mwanake mangĩinũkania nake. Nĩ mũtongoria wa ciana cia senior youth na nĩ akoretwo akĩruta ciana wega gũcinithia. Na rĩu othe magĩikia rĩtana kũrĩ Wanjiru kana ũrĩa ũngĩkorwo nake. Niĩ ingĩmwĩra acoke mũciĩ ndirĩ na ũru nake ona akorwo nĩ ahĩtĩtie niĩ nĩ ndĩmũrekeire koguo atuĩke wa gũcoka mũciĩ tũtuĩke a kũgĩa na thayũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩhoni Ng'araria Kandara mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira.